Niĩ njĩtagwo Mr. Duarte. Na nĩ niĩ mostly ngoragwo ndĩ caretaker gũkũ ũguo. Rĩrĩa ndĩroraga matũũra gũkũ ũguo. Ndĩ mũthuri wa itũũra in short. Na rĩu nĩguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wo anake maroka magaceranga atĩ tondũ kwĩna ciumĩri magatinda makĩingĩra matũũra ũguo tũtikwenda. Ũrĩa tũrenda nĩ andũ mahorere. Agĩkorwo nĩ irio gũtarĩ tũmenye ũrĩa andũ mekũgetha mbembe ona itarĩ ngũrũ. Andũ maheo irio. Na nĩguo tũrakiuga agĩkorwo nĩ andũ meharĩa ũguo. It is very magical atĩ gũkũ ũguo nĩ ũrakora atĩ mũthuri tani ndaithiĩ harĩa thinacara nĩ ndĩraitwo. Ndathiĩ harĩa mũkimo. Ndĩte. Kana mutura. Yeah, it is very bad. Koguo nethiũ nĩ tũrauga ona andũ arĩa mararuga irio ici cia bara marorwo mũno. Yeah, definitely. Tandũ acio nĩo matũtũrĩtie. It is very amazing atĩ nĩ ũrakora mũndũ reke ũyũ nake arie. Nĩ gũturwo, nĩ gũturwo. Yeah. Mũrĩega. Twĩna ũ? Sorry. Niĩ na niĩ ndakena niĩ njĩtagwo wa Kebini. Niĩ nĩ ndũgamagĩra atumia a itũũra rĩrĩ. Maikarĩte thĩ. Ndĩ ciarĩ ndĩ. Na ndũgamĩte haha rĩ, ndũgamĩrire nginya ciana ici mũrona haha na nĩcio tũrarĩrĩra twĩ ta atumia. Amazing. Ona ti athuri mũno ta ciana ici mũrona haha. Ici ciĩ thukuru ici nawe. Na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ rĩngĩhota kũrorwo rĩ na rĩbacĩrĩrwo rĩ na rĩtwarithio ũguo tũraria haha tũkauga rĩ tauguo mũtheuga haha rĩ. Akĩrĩ wega. Tiga ũtinda ũgĩcokera ciugo ciene. We nawe ndũkĩreke arie. Agĩtinda agĩcokera ciugo ciaku. Very magical. Tandũ acokera gwĩ ciaku ciracokerwo. Kĩarie. Gwĩ ciaku ciracokerwo. Ũyũ kĩarie. Nĩ ũguo nĩ ndarĩkia. I'm the chairman. Ndũkanjihutahutia ũguo wena. Yeah, definitely. Na atumia matigaikanagia ũguo. Ũtatarĩ mũgũrũki ũyũ. No tiga gũkĩria nĩ ngũkũringa. Ndamũgeithia njĩtagwo ithe wa Nderitũ. No, I am the spokesman of this village, the chairman divine provision and articulation of human rights affiliation city center. Definitely. So, without hesitation, allow me to speak words of a great philosopher. Warĩ kũrĩa gwĩtagwo US, andũ etagwo Cambodia. Aririe ciugo ici akiuga Kenya will be united. Akiuga yes we can. Yes we can. Andũ ũngĩmenya ndũrĩ mũthomu. So, in Cambodia, ũhoro tũngĩũrehe itũũra rĩrĩ ritũ. Wa mbere nĩ kuuga wega ta wega. Andũ acio magoka kũiga nyũmba cia agendi gũkũ, nyũmba cia maturubarĩ. Nĩ tũkũregana na ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio wa kũiguaga airĩtu nĩ maronwo magĩtonya kũu. Ti wega. Niĩ ta chairman nĩ ndegete ũhoro ũcio. Nĩ mũraniunga mũkono. Definitely, ona mwakira. Wa kerĩ na wa mũico nĩ kuuga o mũndũ wothe ũroka gũkũ na German Shepherd ciake. Okay, karĩ ni ũrera. We nĩ ũrĩ German Shepherd. Amazing, nĩ ũrera. Nĩ ũrĩ. Nĩ arĩ German Shepherd. Nitabaga nĩ ngũthiĩ niĩ. Ngui icio ũrauga rĩ. Ngui icio ũrauga nĩ ngui njega mũno. Nĩcio itũrangagĩra gũkũ. No tige maũndũ maingĩ. No, let me finish. Ũguo yake nĩ Shiba Inu. Atirĩ thĩna. No ngui icio nĩcio itũrangagĩra gũkũ. Nĩcio ikũgaga kũngĩgĩa thĩna. Ũrarĩria ũhoro wa ngui, nĩ ũyũ ũhoro wa ngui. Ũyũ ngui ikũgaga nĩkĩ? Yes we can. Yes we can. Na nĩkĩo twauga na haha wega twarĩrie maũndũ marĩa maragia itũũra rĩrĩ. We ndũrĩ mũthomu. We ndũngĩmenya.